Rĩrĩ thirikari ĩrutĩte mũkana wa kũria andũ maikare mũciĩ kũrĩ arĩa metaga ciikaro iria makoragwo mathondekete mabarabara-inĩ mĩciĩ yao, nĩ mũkana ũmatigĩte na kĩagago kĩa nĩkũ kũrora. Tũrathiĩ gũkoma tene, nĩ tũrathiĩ rĩngĩ tũgakorwo handũ tũkomete tũkaiga handũ hau, tũkĩra tũthiĩ tũgakome jivanji, na kũndũ kũu kwĩna heho nyingĩ mũno, rĩngĩ mũthenya ndũgũtindĩte ũtarĩte kĩndũ. Sasa hata tukioga mikono na tujakula hiyo itatusaidia. Tarĩu niĩ mũico ndĩrarĩte o Friday. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩte. Sasa maybe tuna advantage, hakuna watu tauju, ni watu tunakulanga. Na unakuta pia sisi tunaumia kivyetu. Hatuna pali ya kuenda. Gaka no keheri kamwe barabara-inĩ ya Moi Avenue gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na nĩ kamwe ga tweheri tũrĩa tũĩkaine gũkorwo na bamĩrĩ iria ciikaraga gũkũ mataũni-inĩ. No rĩu bamĩrĩ ici nĩ irerĩkana nĩ ithamĩte igĩthiĩ gwetha kũndũ kũngĩ mangĩonera ũboco wao wa o mũthenya thutha wa thirikari kũgathĩka mĩkana ya kwĩra andũ maikare mĩciĩ. O tiga kũrora igũrũ kĩrĩa maheagwo nĩ ehĩtũkĩri na andũ a wendi mwega, amwe ao monaga ciringi kuma kũrĩ mawĩra matiganĩte ma ũheani wa motungata ta gũkua mĩrigo, marĩa rĩu macokete thĩ kumana na biacara nyingĩ kũhingwo. Ngeterwo tũmawĩra gũkũ nginya gũkũ wa gũita tũtakataka ũguo. Nona tarĩu thaa ici wĩra wĩ thĩ nginya gũtirĩ kũndũ tarĩu ũguo kũrĩa njitaga takataka ũraigua gũthiĩ wathiĩ kũruta gũtirĩ. Njethaga cuba ici andũ manyu itonga cianyua maĩ, cuba iria marate kũrĩa dustbin-inĩ nĩcio thiaga ngoya ngathiĩ ngathimithia. No rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrate cuba itirathiĩ China. Mimi nafanya job ya parking. Hasuna cheki venye pako ilikuwa imejaa last time, lakini sasa unapata gari zinaingia moja moja. Mita nini tu kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthiũrũrũko-inĩ wa Globe, tũgakora amwe mecokanĩrĩirie kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, honge iria irutaga wĩra wa gũtungata bamĩrĩ ta ici, ikiuga nĩ ikinya rĩngĩteithĩrĩria kũnyihia gũtamba kwa homa ya COVID-19 gatagatĩ kao, thirikari ĩngĩmacokanĩrĩria na kũmethera wĩikaro kwa ihinda rĩrĩ homa ya COVID-19 ĩkũrĩire bũrũri maitho. Na ithuĩ nĩ tũrageria mũno kũrĩa marĩ especially kũmwera mũrimũ ũyũ ti wa itonga. Uguo ndonga mareciria wanasema ni wa mabuda. Tuona maĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũratũmĩra thabuni, no tũtiratũmĩra sanitizer tondũ tũtirĩ na mbeca. Aingĩ ao makĩaga gũtaũkwo nĩ ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo mang'etheire wa mũrimũ wa homa ya COVID-19, kuona ũtheru ti ũndũ wĩkĩrĩirwo harĩ ona ikĩro cia igũrũ ta ũrĩa ũrekĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ ya andũ kĩũmbe na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte kũhutanĩtie na mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.